Ndo mwanyita aca mutinanyita wanyita ki ni kuhara mwahara ni mwahara uhoro hau hangi riu tugucoka tuitukindire uhoro ucio we niguo tumenye atiriri ucio ni ta thina ngutaragiria niguo hote kwirana atiriri kihonia kia ruriri gikuma ha kana tukwambiriria ha na tukurutia ku turoretie ku ni thayo no ngia tume huku na kihonio muthi thayo thai thathaia Ngai witũ thai thathaia Ngai witũ thai nĩ ũhoro wa ma mũthenya ũyũ gwĩtwo ũmũthĩ tũkuma gũkũ na kĩhonia na nĩkĩo tũkire gũkũ mũthenya ũyũ gwĩtwo ũmũthĩ twambĩrĩirie gũka thikũ nyingĩ ti hĩndĩ twambia gũka no mũthenya ũyũ gwĩtwo ũmũthĩ nĩ tũkinyire koguo kĩrĩa tũtũrĩte twĩrĩirwo mũthenya ũyũ gwĩtwo ũmũthĩ nĩ tũkũnengerwo ũhoro nĩ mwarie thĩinĩ wa cikaro-inĩ nyingĩ ona hunjia makĩhunjia na Ngai rĩ marĩtwa na mohoro maingĩ nĩguo we ciũkĩte nĩgetha ikũgarũre ũtuĩke ngombo no rĩu mũthenya ũyũ gwĩtwo ũmũthĩ ũguo tiguo kũrĩ Ngai witũ ithuĩ nĩ twamũcokereire na twĩna ũira wa ma atĩ ti itherũ ithuĩ tũkoragwo hamwe na Ngai witũ na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgacoka kũhoya ngai icio cia mĩhianano tũgũtũra tũthaithĩte Ngai ũcio wa maithe na nĩwe tũgũtũrĩra thai thathaia Ngai witũ thai nĩ ndĩrenda tume haha rĩu ningĩ tũcoke tũthiĩ harĩa Kĩmathi witũ arĩ na mbere tũtanathiĩ nĩ tondũ Maina nĩ akinya Maina baya tũtũrĩte nake Maina ngwendaga nĩgetha ũke haha warĩrie rũrĩrĩ rũrũ rwitũ kĩrĩa ũrĩ nakĩo nĩgetha tume haha tũcoke tũthiĩ harĩa mũhianano-inĩ ũrĩa wa Kĩmathi naho twarie igĩrĩ ithatũ akĩiguaga nĩ tondũ ithuĩ tũtiũkĩte haha mathako ithuĩ tũkĩte haha on a very serious business tũkĩte haha kũgĩra ũtonga witũ nĩ tũrĩtwo nĩ thĩna mĩaka mĩingĩ na tũtikũrĩo nĩ thĩna rĩngĩ thai thathaia Ngai witũ thai koguo ngĩkwĩra ũira wa ma atĩ ti itherũ ithuĩ tũtiũkĩte haha atĩ nĩ wĩra tũkwagĩte tũtigũkĩte kuona njĩrĩ na tũtigũkĩte kwĩrorera macani ũrĩa matuagwo kana ũrĩa mahandagwo ithuĩ tũkĩte gũkũ twĩna muoroto ũmwe wa atĩ ũtonga witũ ũrĩa warĩ na maithe maitũ matũnengere ithuĩ na ithuĩ twĩ muoyo na ithuĩ na ithuĩ tũkũrangĩra ũtonga ũyũ thai thathaia Ngai witũ thai koguo ithuĩ tũtiũkĩte maũndũ maingĩ ithuĩ tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũkũiyĩra ũtonga witũ ithuĩ nĩ tũrĩtwo nĩ thĩna tũtũraga tũrĩ akombori no kuma ũmũthĩ ithuĩ tũtigũkorwo tũrĩ akombori rĩngĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a gũkomborithania tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai amũrĩte na ithuĩ nĩ ithuĩ twacokereire Ngai witũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima andũ aingĩ matũraga maigaca kahuri makunta sainara mimasta curidai kururia otaneta booster sai gĩtheri mbeceni ũcio nĩ wĩtĩkio wa kwene ũcio ti wĩtĩkio witũ wĩtĩkio witũ nĩ tũĩ na ithuĩ nĩ tũaine na Ngai witũ na Ngai witũ etagwo Ngai nĩ tondũ nĩoĩ kũgaya na nĩkĩo atũgaĩire mũthenya ũyũ gwĩtwo ũmũthĩ tũke tũiyĩre ũtonga witũ ũrĩa warĩ wa maithe maitũ ũtonga witũ ũrĩa warũagĩrĩrwo nĩ Kĩmathi tondũ onake ndaneirwo ithuĩ twĩ njiarwa ciake nĩ tũnengerwo nĩgetha na ithuĩ tũikare wega thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ thai thathaia Ngai witũ thai thai thathaia Ngai witũ thai tũthiĩte na mbere na gweterera Maina baya Maina nĩwe twetereire nĩgetha nagia ũke tũine rwĩmbo rũu rũmwe ngwĩciragia tume haha ona no warĩrie harĩa haha ona nĩ hagĩire riũa na haha tũgũkĩte arĩ ũira wa ma atĩ ti itherũ nĩ twarangithia tĩri witũ nĩ twarangithia magũrũ maitũ tĩri-inĩ harĩa Kĩmathi akuĩrĩire nĩgetha ũtonga ũrĩa marĩ naguo na ũtonga ũrĩa ũkometio kũrĩa kwa Ngomi twarahũrĩrwo nĩ Ngai wa maithe
atunengere ithuĩ nĩ tũkũhota kũrangĩra. Nawe waneo ũtonga tiga gwĩtĩkĩra gũthiĩra naguo. Waneo ũtonga we ũtarĩ mũtumia ũgĩe mũtumia. Tũgacĩrithie maũndũ maitũ, ndũkaneo ũtonga naguo ũtonga ũrĩa ũkũneo ningĩ ũke ũkũnine. Neo ũtonga ũkũhota kũrangĩra, rangĩra ũtonga waku we mwenyewe. Thai thathaia Ngai witũ thai. Nĩ tũthiĩ harĩa monument-inĩ rĩu. Iracũriai maitho ngoro cianyu mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri ũyũ, nĩ hinya wa Ngai ũrutĩte ĩni nĩ wega nĩ wega. Gĩkũyũ nĩ hinya wa mahinya nĩ ũgĩ wa maũgĩ, ciagayo cia iyũrwa ĩni mũitĩrĩirio maguta ndungata ici cia Ngai, nĩgetha mũiguage tha wa mwĩki-naĩ, mwaigua mũkamenya njemo ciake ĩni. Arata akwa Gĩkũyũ nĩ hinya wa mahinya nĩ ũgĩ wa maũgĩ, ciagayo cia iyũrwa ĩni matawa ma ngoro marwakana, mamũrĩkĩre thĩ ĩno yone hitho cia muoyo, ithuothe tũingĩre ũthamaki-inĩ ĩni. Nĩ wega arata akwa Gĩkũyũ, hinya wa mahinya nĩ ũgĩ wa maũgĩ, ciagayo cia iyũrwa rĩ ime. Ĩni igongona rĩho rĩa gũtherio, tũtherio tũrĩ amwe tuone hitho cia muoyo, ithuothe tũingĩre ũthamaki-inĩ ĩni. Nĩ wega arata akwa Gĩkũyũ, nĩ ũgĩ wa maũgĩ, ciagayo cia iyũrwa rĩ ime. Ĩni matawa ma ngoro marwakana, mamũrĩkĩre thĩ ĩno yone hitho cia muoyo, ithuothe tũingĩre ũthamaki ĩni. Nĩ wega arata akwa Gĩkũyũ, ũgĩ wa maũgĩ, ciagayo cia iyũrwa rĩ ime. Ĩni kĩrehe umithio wa wĩtĩkio, o mũndũ athaithe Ngai amenye ũtungati wake, ithuothe tũingĩre ũthamaki ĩni. Nĩ wega arata akwa Gĩkũyũ, hinya nĩ ũgĩ wa maũgĩ, ciagayo cia iyũrwa rĩ ime. Atirĩri kĩrĩnjaga thai, wendani wa mĩĩrĩga itũ kenda mũiyũru thai. Gĩkũyũ gĩtagathira tene na tene thai, thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Ngwĩrire mũthenya ũgwĩtwo ũmũthĩ ti kwaga tũkwagĩte mĩhang'o tuma nayo, nĩ mawĩra maingĩ mũno tũhingire nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha tũgĩre mũno mũno tũiyĩrire ũtonga, na mũthuri ũyũ nĩ araigua. Ithuĩ tũtiũkĩte haha mathako, nĩ tũrĩtwo nĩ thĩna nĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ tũnyarirĩkĩte mũno, nĩ tuonete maruo maingĩ mũno, no rĩu mũthenya ũgwĩtwo ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, ithuĩ nĩ twoima ũkombo-inĩ wa mathĩna. Atirĩri kĩrĩnjaga thai. Aya atĩ ũreũrwo rehei umithio wa wĩtĩkio, rehei umithio wa wĩtĩkio, tiga kuona tarĩ itherũ. Mũthuri ũyũ nĩ kwĩrutĩra erutĩire, na kwĩrutĩra gwake nĩ arutire wĩra mũritũ mũno wa kũhĩta nyakerũ, nĩgetha ithuĩ rĩrĩa tũgoka tũgaikara wega. Mũthenya ũgwĩtwo ũmũthĩ ũguo tiguo kũrĩ. Wĩra ũrĩa mũthuri ũyũ arutire, wĩra ũrĩa mũthuri ũyũ arutire wĩra mũingĩ mũno, no ũguo tiguo gwathire. Gĩkombe nĩ kĩoirwo,
no gĩkombe kĩoirwo nĩ eroreri, gĩkombe gĩtioirwo nĩ arĩa makĩrũagĩra. Na nĩkĩo mũthenya ũgwĩtwo ũmũthĩ twakwĩra wega mũno atĩ ithuĩ nĩtũgereire maruo maingĩ na nĩtũgereire thĩna-inĩ mũingĩ mũno ithuĩ twĩ ciana cia mau tondũ maithe maitũ hĩndĩ ĩrĩa mangĩatwetheire indo nĩguo mahĩtaga nyakeru, koguo makiumĩra mũtitũ makorire ng'ũndũ nĩciagayanwo. Ithuĩ tũtũraga tũrĩ akombori tondũ ona aciari aitũ twamakorire marĩ akombori. Twĩna thĩna na twĩna ruo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ng'ũndũ citũ ikomagwo nĩ nyamũ. Ithuĩ tũtirĩ twaheo ona ng'ũndũ ona kaĩka kamwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ngakĩrigwo twĩragwo twĩ cia hũrũndaha. Thai thathaia Ngai witũ thai. Ũka maina wa Unite. Ũka maina wa Unite nĩgetha nawe ũrehe ũgĩ ũrĩa wĩnaguo, nĩ tondũ ithuĩ nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi. Ithuĩ tũtiũkĩte haha kĩmathako, ithuĩ tũkĩte na kũgĩra ũtonga mũnene, ũtonga ũtagathira, na nĩ twarĩkanĩra wega mũno atĩ ũtonga ũyũ nĩ tũkũũmenyerera. Ũtonga ũyũ tũtigũthiĩ gũtega naguo. Ũtonga ũyũ nĩ tũkũũmenyerera na njĩra ĩmwe ya hinya mũno, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa tũgereire. Tũtigacokie rũrĩrĩ thĩna-inĩ ũrĩa watũraga. Thai thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Ĩtĩkĩrai kuga thai. Ĩyo nĩyo ĩratũrutire ũkombo-inĩ. Ĩyo thai nĩyo ĩgũtũhe ũtonga. Rĩu tũkiuma haha tũkuma tũrĩ andũ itonga. Haiya thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Ĩni nĩ gũkena nĩ kuona andũ mendete Kĩmathi ta niĩ. Na rĩu ndingĩamba kwaria Elda tarĩtie. Elda ũka. Mũkũrũga onio mũruna mũkũrũ akĩambĩrĩrie. Thai thathaia Ngai witũ thai. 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 Mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Mwene Nyaga nĩ gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kũririkana njamba citũ cia wĩyathi, arĩa matwĩciragia, arĩa matũkuĩrĩire, arĩa merutĩire mone thĩna no ithuĩ ciana ciao cigaikara wega. Nĩ ngatho mũno ona arĩa tũcemanĩtie haha, tũthiĩ na mbere, tũnyitanĩre, tũhĩganie, tũcarie ũtonga, tũcarie gũthiĩ na mbere, na no tũhote. Na ũndũ ngwarĩtie na hau mbere nĩ ngwenda kũũgweta o rĩngĩ wĩgĩmainie Kĩmathi. Kĩmathi mbuku-inĩ cigana ũna nĩ ndĩmũnyitĩte akĩaria, aragia ũhoro wa wĩyathi wa Afrika ĩrĩ ng'ima. Kuo tũgĩtetera tũtikĩre kũgayanio ũrĩa tũtũire tũgayanagio, ithuĩ tũikare opposition itũ tũtetere wĩyathi wa andũ othe, tondũ ũmwe witũ arĩ na thĩna ona ithuĩ twĩna thĩna. No twende Afrika ĩheo gĩtĩo kĩayo, ona ithuĩ tũrĩ andũ na gũkũ nĩ gwitũ. No twende njamba citũ iheo gĩtĩo, tondũ nĩo merutĩire nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. No twende ona katiba ĩrĩa ĩrũĩrĩirwo nĩ arĩa mokire thutha ũcio, ona no twende iheo gĩtĩo, tondũ ũcio nĩ watho andũ maiguithanĩirie wa bũrũri ũrĩa marĩikaraga na ũrĩa marĩkaga, nĩgetha gũtũre thayũ ũrĩa kũrĩrũmagĩrĩrwo. Nĩ ngatho o rĩngĩ
ithuĩ tũkĩte haha andũ a Kĩmathi. Mũthenya ũyũ ũgwetanagio na gũitũ gwake, no niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa maregaga, tondũ ti rita rĩa mbere kuga atĩ Kĩmathi nĩ akuĩte. Tiga 57 nĩ maugĩte na kũu thutha maita ta matatũ. Koguo ndirĩ na gĩtũmi kĩiganĩru gĩa gwĩtĩkia ũhoro wa 1957. Mũthenya ũrĩ mbere itũ nĩ wa gũciarwo gwa Kĩmathi, no twende tũũtũmĩre o wega kwarahũra andũ aitũ, kwarahũra bũrũri witũ, ona kwarahũra continent itũ, tondũ andũ a thĩ a mĩena ĩrĩa ĩngĩ matetagĩra o maũndũ mao, no mũndũ mũirũ maũndũ make maigĩtwo thĩ, maigĩtwo kando, kũroragwo interest cia mabũrũri mangĩ, no ti interest cia mũndũ mũirũ. Ithuĩ tũrĩ andũ na tũrauga tũheo gĩtĩo kĩa ũmũndũ. Nĩ ndamũcokeria ngatho o rĩngĩ na kũmũũria tu tũthiĩ na mbere, no kũrahingũka tondũ mbere tiguo kwarĩ. Rĩu gũthiĩte ũguo andũ maumĩte mabũrũri mangĩ, maumĩte Burundi, angĩ maumĩte kũrĩa kũngĩ, magoka tũkanyitanĩra. Koguo tũthiĩ na mbere, wĩra no ũrathiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria. Nĩ ngatho. Rĩu nĩ mwakĩiguĩra na ndirĩ na wa kuongerera. Nĩ wega mũno mũno Mighty. Mighty hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩmũmenya arĩ wa African Unite, tondũ nĩ makoragwo mena gĩcigĩrĩra gĩkoragwo hau haitũ, harĩa o enye matũnganaga, na nĩ tuge kĩrĩa ndonire mararĩrĩria no kĩo na ithuĩ tũrarĩrĩria. Makĩria mũno twaragĩrĩria ũhoro wa wendani na ũrũmwe. Ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, cabi ya gwĩtia kĩrĩa tũrenda kũrĩ Mwene Nyaga nĩ wendani witũ, na nĩguo tũhotanĩire. Wendani witũ nĩguo tũhotanĩire, tondũ nĩ ũhoro wa ma. Ũngĩthiĩ ũcemanie na mũnjama ona mũtiũaine, no ena kĩbebero, ũiguaga o kũmũũria wĩ thayũ mũthuri, wĩ thayũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ muohithanĩtio na rwendo rũmwe. Rwendo rũrũ rwitũ nĩ rũrabunjire record thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Ithuĩ tũroneka wendo ũrĩa twacokirie thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, nĩruo Mwene Nyaga aretĩkĩrire tũke gũkũ, na nĩgethanagia tũkue ũtonga na tũtonge, tũteithie andũ aitũ, nĩ tondũ mbere-inĩ twatũraga twĩragwo Ngai ũcio wa rũrĩrĩ, Ngai ũcio wa thayũ-rĩ, ũcio nginya mũthiaga magũrũ matheri-rĩ, tondũ twagĩthiaga Kariakoo magũrũ matheri, hĩndĩ ĩyo nginya kwĩgũrĩra karatũ kwarĩ ngũri-rĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ithuĩ aya twĩna ngari citũ. Kahiga-inĩ. Tũtirĩ kahiga-inĩ. Gũkũ nĩ kahiga-inĩ. Twĩ kahiga-inĩ. Gũkũ nĩ kahiga-inĩ. Twĩna ngari citũ. Nĩ ithuĩ aya ningĩ Kĩmathi nĩ atũrekereria ng'ũndũ, nĩ atũrekereria ũtonga mũnene. Ithuĩ tũkiumagara hatirĩ ũndũ ũngĩ, ona indo twĩthiaga tũgĩtagĩrwo. Ici ciarĩ cianyu, ici ciarĩ cianyu. Nginya iria mwatungirwo no mũgũcokerio. Ĩni, koguo ũndũ ũyũ ti ũndũ wa itherũ na ti ũndũ nĩ ũndũ ũkũhanĩka, tondũ nĩguo tũrera Mũrungu ũrĩ tha arotuagĩrĩria maũndũ maitũ na akinyanĩria iroto citũ. Twahanda cikaiyũra makũmbĩ, arotũgitagĩra kumana na mĩrimũ, atũhe ũũgĩ na ũguũrio wa kũhota kũmenya marĩa tũragerera. Na nĩho ndakwĩra we wane ũtonga, ĩtĩkĩra gũkorwo na ũtonga mũnene, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũtonga, twaragĩrĩria wa ũhoro wa ũtonga matano. Ũtonga wa mbere, mũri wa itimũ wa ũtonga nĩ thayũ. Hĩndĩ ĩrĩa gwaku kwĩna thayũ, hĩndĩ ĩrĩa gwaku kũrĩ na thayũ, we wĩ mũndũ gĩtonga mũno.
ũngĩũkĩra gwaku wone gwaku gũtirĩ mũndũ wĩna mũrimũ, gwaku andũ othe mena ũgima wa mwĩrĩ, ũyũ nĩ ũtonga mũnene. Ũtonga wa gatatũ nĩ ũtonga wa ũgĩ na ũmenyo, nĩguo ũretwo knowledge to know how nĩ andũ arĩa athomu. Ũtonga wa kana nĩ njiarwa ici tũciarĩte, twana tũtũ tũciarĩte, ũyũ nĩ ũtonga mũnene. Ũtonga wa gatano nĩ wa indo ciota, tũkari tũtũ twitũ, tũkinyĩra tũtũ twĩkĩrĩte, tũkuo tũtũ twĩna tuo, tũtũ nĩ tũindo tuota. Na nĩho ndakwĩra mũthenya ũgwĩtwo ũmũthĩ, na nĩ ũkaũririkana thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ũkaririkana werorera mahiũ maku, werorera mbũri ciaku, werorera njiarwa ciaku, werorera aka aku, tondũ rĩu no muongereire aka. Ũtonga ũrĩa mwaneo rĩ, no muongereire aka. Mũndũ mũkomwe ndangĩnina ũtonga ũyũ, nĩ mũnene. Thai. Koguo tũrenda mũndũ ona agerie mũno, ona angĩkorwo na 20, 25, 30 mwambata ũcio, ngwĩciria acio nĩo megũkorwo nĩ ũrahota gũtinangia tũindo wega. Nawe hatirĩ wĩra ũngĩ ũrĩrutaga, wĩra nĩ gũtungata. Gũtungata nyũmba irĩkũ? Nyũmba icio. Atĩa maitũ? Kũrĩa ũrĩ kinyi. Ĩni, rĩu we wagĩtuĩka mũthamaki, rĩu we gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgũcoka kũruta wĩra. Ũtonga mũnene nĩ wĩgwatĩire. Thai thathaia Ngai witũ, thai. Thai thathaia Ngai witũ, thai. Ngwĩciria ũhoro nĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũthiĩte tũgereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũguo mũgereire na wĩtĩkio ũcio mwĩnaguo wa gwĩtĩkia Ngai wa maithe, nĩwe gĩtonga kĩrĩa kĩnene mũno, Ngai ũyũ wa maithe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũiguaga ngĩrwo nĩ athuri mekũnjĩraga atĩ ona thĩ ĩno nĩyo mũtumia wa Ngai, na nĩkĩo ĩhandagwo indo ikamera. Thai thathaia Ngai witũ, thai. Atĩ thĩ ĩno nĩyo mũtumia wa Ngai, na angĩkorwo Ngai nĩwe mwene thĩ ĩno rĩ, ithuĩ-rĩ tũngĩgĩthĩnĩka nĩkĩ? Na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai witũ, na Ngai witũ twamũcokereire na ngoro ĩmwe. Nĩ twamakaga tondũ tuonaga ta tũkuga Jesũ ti Ngai, mara ũcio twage gũkĩra. Twarĩ na ti atĩ tũtiagũraga guoya, guoya nĩ twaũgũraga tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro ũcio maitũ ũyũ, hĩndĩ ĩyo makĩnitũrĩini ndĩ mwanake, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ arĩ 1992. 1992 rĩrĩa ndakorire amaitũ aya thiĩ nĩ ndaiguaga ngĩenderio guoya, na ũrĩa Jesũ ahoyagwo gwitũ, na ũrĩa Jesũ ekĩte maũndũ manene, nĩ kwĩna batĩrĩ kũu, niĩ nginya nĩ ndagũraga guoya, ngona Ngai, na tondũ Jesũ ũyũ nĩ mũkũri-rĩ, nĩma ngwaga kuga Jesũ ti Ngai rũciũ njage gũkĩra. No rĩrĩa ndamwĩtire ngui rĩa mbere, ngĩona nĩ ndokĩra, rĩa gatatũ ngĩnyita raini, ngĩmenya ũyũ ĩno nĩyo ngui ĩkuĩte maũndũ maitũ maigana atĩa, ĩgakua kĩgongona gitũ, ĩgakua mũtugo witũ, ĩgakua ũtonga witũ, ngĩmenya ĩno nĩ ngui. Thai thathaia Ngai witũ, thai. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega, na nĩ ingĩenda mũndũ ũrĩa wa kuma Nyanza, ndikũiguĩte ũrĩa ekugĩte, how you unite Africa. Africa tutakuja kuiunganisha aje, sababu sisi ndio ithuĩ nĩ tũgũthiũrũrũka thĩ ng'ima, gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrĩrutaga. Africa nĩ tũgũthiũrũrũka, nĩ tũgũthiĩ nĩgetha tũrute andũ aitũ African ũkombo-inĩ, nĩ tondũ andũ aya moimĩte Nyanza ũyũ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ kũu kwao, nĩgetha tondũ ithuothe nĩ tũĩ tũrĩ a rũrĩrĩ rũmwe, nginya andũ aya moimĩte kwa Mũmbi, rũrũ nĩ rũciaro rwa Mũmbi. Koguo tũtikeire, tũtikehũthie kana twĩnyarare, ithuĩ tũkorwo nĩ ũyũ thayũ. Dayo. Kabla sijaongea kitu, siwezi ongea kitu kabla mzee wangu hajaongea, kwa sababu mimi bado niko mdogo kiasi, so yeye ndo anaweza nipea ruhusa ndo niongee na ujasiri kama ameshasema ongea, na ndo huyu amefika. Pote.
Hotep. Lai. Kusema nini? Sema hiyo kwanza. Hotep kusema nini? Hotep ni nini? Wasitutukane. Hotep ni kusema amani yenye iko ndani yangu inatambua amani yenye iko ndani yako. Niko kwa sababu sisi wote tuko tunaishi maisha ya ubuntu. Hotep. Obodo. Ayeko mchiere. Ndeto ngima. Ja. La safara. Wananyaga. Tumeshukuru sana siku ya leo. Siku kubwa sana kwa maisha yangu mimi binafsi kwanza. Mimi naitwa Ochieng Orudi Aywak. Ochieng ni jina ya Kijaluo kutoka Komaji huko. Orudi ni jina ya ule alichukua Ondeto kutoka Sudan akileta Kenya. Alikuwa Muethiopia. Aywak ni babangu ambaye amenibeba akinileta kwa hii dunia. So siku ya leo ni siku kubwa sana kwangu. Nimekaa tu pale chini nasikia machozi yanataka kunitoka. Sababu mali kama hapa ifai kuwa namna hii kwanza. Sababu hawa wako kwa serikali sasa hivi wanapeleka kwa gari kubwa kubwa. Huyu mzee angeshindwa na vita angekuwa hapo. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa wafanya nasikia mzuri na hapa inakaa namna hii. Wale wazee wako hapa chini nafaa tuende. Mungu alifanya miujiza. Mungu alienda kwa koti ya Kenya akatoa mama moja anaitwa Salome Akoth 1992. Na huyu mama alipotolewa jela alienda Egypt akakuja vitabu mbili. Vitabu ya Agano na kitabu ya sheria. Hii sheria iko hapa Kenya, Raila alipewa si Raila. Raila alifanya kupitia kwa Luo Elder ambaye alikuwa anaitwa Riaga. Na hiyo sheria inatupatia nguvu. Kigundua kitu yote ambayo iendi sawa sawa na una evidence. Unaenda kwa courtroom una prove. Dai. Sasa kama Kimathi alipigania kweli, hakupigania Nyeri. Alipigania Afrika. Na hapa alikuja tu kuuliwa wakati Afrika mjinga alimsaliti. Sasa tuwezi sema tumesahau hiyo maneno. Na tunakumbuka Abraham, tunakumbuka sijui Ali, sijui watu gani. Ndio maana tumekuja hapa juu huyu mzee. Na mimi nataka tukue very serious. Sasa kwa hiyo hii serikali tu confront. Revolution ni war. Sasa tupigani kimwili, tunapigana kiakili. Ama ni uongo? Kweli. Kama hiyo kitabu ni Mungu alileta hiyo kitabu tusaidie katiba na hiyo agano inafaa ifanye kazi. Nguvu ya katiba ni watu. Ukweli ama uongo? Imeandikwa katiba kwamba nguvu ya mwisho ya katiba iko kwa raia. Tukigundua makosa hapa tunaandika chini tunaenda kwa court. Hiyo court ni yetu. Wanakula pesa mingi sana mingi huko ya bure. Na angalia vile hapa imekaa. Hiyo ni maoni yangu ya kwanza. Ya pili, naomba unity. Unity ya ukweli. Hii vile mwezi waweza peke yenu wa Kikuyu peke yenu. Si nyinyi Afrika peke yenu. Hata mimi ni Mwafrika. Ama ni uongo? Pale kotini kulikuwa na Oginga Odinga, kulikuwa na Ithaka, kulikuwa na Ngala, kulikuwa na Waluya. Jua walikuwa na Afrika wanapigania nchi ya Afrika. Hii tofauti ni Wakristo wameleta uzungu. Mara si Yesu, mara Muhammad. Mimi najua Mumbi ni mamangu. Tunafanana. Dai. Ja. So huyu kijana hapa, mimi siongea mingi. Huyu kijana aliongeleshwa na roho kutoka kwa Burundi. Katembea mpaka Tanzania. Akakuja Kenya akaja kwa mkono wetu. Na anaongeleshwa mpaka sasa na hiyo roho. Aliambiwa atarudi kwao kama yeye ni mfalme. Sasa huyu ndiye anamsaidia. Spirit ya huyu kweli ama uongo? Kweli. Ndio maana nimwambia kuja hapa. Sasa mimi sina maneno mengi. Mungu abariki. Dayo. Yeko mchier. Ndeto ngima. Yeko mchier. Wacha niexplain kidogo. Mimi nilikuwa jeshi ya Moi. Sikujua maisha yangu naweza kufuata maneno ya Mungu. Kafanya mabaya sana na Moi, ule former president. Na wakati huyu mzee wenyewe alikuwa hapa anatoka Thaya anaitwa Mwai Stanley wa Kibaki. Kama alikuwa kiwete namna hii mimi nilimweka kwa kiti hapo Uhuru Park. Wakati nilitoka kwa Moi, nikarudi kwa opposition. Tukaimba yote yawezekana bila Kibaki kakaa. Na kweli Kibaki anafanya kazi mpaka inaonekana mpaka saa hii. So saa hii tuko ku crown king ambaye anaunganisha Afrika. Ukweli ama uongo? Na unaona huko North Africa saa hii mnaona saa hii kijana mdogo tu anaenda kwa jeshi, anachukua jeshi, anafukuza wazungu,
anapatia raia wasikie mzuri, si ni kweli? Ndio. Lakini nini mbaya na East Africa? Sasa huyu kijana anakuja huku anakuja mwezi gani? Julai. Traore anakuja East Africa. Ndio anaona mnalala. Ningependa kuja mpaka hapa. Mnaweza furahia hiyo? Apate nguvu ya Kimati. Asanteni sana. Sasa yeko mchierini kubali kwa ufufuo. Mwafrika amekumbali asimame na vitu zake. Mwafrika ako na Mungu yake, ako na nabii yake, ako na msitu yake, ako na bara yake, ako na kila kitu yake. Si ni ukweli? Sasa asimame na vitu yake. Sasa tunasoma na Yesu na Yesu kwa Israeli na hapa ni Afrika. Sijakosea sana. Sawa sawa. So mimi kwa majina naitwa Mwene Mabira. Mwene Mabira linamaanisha ni mtoto wa Mabira, kwa sababu nilipata ile jina yenye niliitwa ilikuwa imechakachuliwa, imetolewa kwa majina ambaye hayaungani na mizizi ya mababu zangu. Ndio nikajua hiyo ndio feria ya kwanza yetu sisi wa Afrika. Unaomba Mungu ukiitwa Peter. Tena unakosea pakubwa, unaomba Mungu ya Abraham. Mungu yeye pale ako starehe, ako kwa kiti yake. Hakuji, anatuma Abraham. Anamwambia nimesikia mtoto yako analia huko anaitwa Peter. Abraham anakuja mbio kama lightness. Alafu anapata wewe ni mweusi, Mkikuyu. Anarudi kwa Mungu anasema hapana, mimi nimepata kakitu yenye kanakaka amechanganikiwa. Sijaona Peter hapo. Baraka yako inabebwa, inapelekwa kwa Peter wa Israeli bila yeye hata kuomba. Kweli. Bila yeye hata kuomba. Ndio maana tunaona technology mzungu, digital mzungu, masira kubwa kubwa mzungu, hosi mzungu, kila kitu mzungu. Lakini resources amechukua hapa kwa sababu tunaomba Mungu kupitia majina ambayo si yetu. So Mungu ya Waafrika akaona watoto wake hawana haja na yeye, akarara. Na kumuamsha ni kutambua mtu kama huyu Kimathi kama mtakatifu. Nimefuata mpaka hapo kwa sababu kitabu inamtaja Kimathi kama mwanzilishi wa vuguvugu za independence Afrika mzima. True. Na kama yeye ndio mwanzilishi wa vuguvugu za independence Afrika mzima, kwa nini hapa tuko wachache hivi? Hii ni Afrika mzima? Hapana. Hii ni Afrika mzima? Hapana. Mahali yako anajisikia aje? Watoto wenye lipigania wanamtambua? Hapana. Ndio maana hatuwezi pata baraka. Wewe. Nataka mjae na Urusi. So, hapa tumemtambua sisi wachache. Wacha niondoe hii vita ya mama. Na tunahitaji tumtambua tukiwa Waafrika wengi. Mzungu amefanya linalowezekana, Peter kajulikana dunia mzima. Mzungu amefanya linalowezekana, Abrahamu akasomwa dunia mzima. Lakini sisi kitabu yenye inataja nguvu na mashujaa wetu hatuandiki. Hata tukiandika tunaficha pale kwa museum inaitwaga archive. Hata watoto wadogo hawajui kama archive ni nini iko pale. Tunahitaji kuanza kujiconnect na Mungu ya mababu zetu kupitia hawa mashujaa. Kupitia mababu zetu. Nimesoma kwa hii kitabu kuwa Erda ya Wakikuyu ambaye alikuwa mtakatifu na ameeneza neno ya Mungu ya mababu alikuwa anaitwa Mumbi. Mumbi. Wakina nani wanaweza kuwa wanaomba kwa jina ya Mumbi? Ni hawa. Na hawa wanafaa waendeshe hii vuguvugu, watu wengi waamke kiakili. Hii wao ya Maumau actually Laima. Wao ya Maumau ilipigana na watu 9. Tuko watu 9. Si ndio? Sasa watu 9 waona kuja na nini? Na kitu yako ile utaandika. Mimi niandike watu wangu 9. Na wewe nawe waandike wako 9. Na wewe mwingine waandike wako 9. Wako 9. Hawa 9 mkienda mkichinja hiyo busi
unachukua hiyo mafuta kila mmoja, unaenda kuweka chupa 9, wao inaingia. Kwa hivyo msiseme sisi sio wengi. Kumbuka kutoka kwa watu watatu. Kutoka kwa watu watatu mpaka hawa wote. Habana mingi. Mau nani anamjua Mau? Tulikuwa Mau na huyu na mimi na Kamsugu. Nilikatukana kwa siku ya 25 ya kukumbuka. Kwa hivyo tuko wengi na tutapendelea wewe ukuje na watu 19. Na mwingine. Hakuna mtu hapa sio messenger. Kila mtu ni Kwa hivyo useme si watu wengi. Watu wanajaa huko. Na sisi tulikuja hapa na tuna 5 na watu wanatuangalia hapo. Tuna 5. Tunacheza Kizungu. Sasa mimi nawaambia tuombe Mwenenyaga ndio ana mali yetu. Tuombe kusimu yetu watumwe na Mwenenyaga atuletee. Tujaa amefanya kitu. Amewaambia kila kitu tutaenda na tumekuja kuchukua hapa. Si tuombe hii sanamu. Lakini vile tumelala, tumeamsha Kemazi alilala na sisi hapa. Hata kama alikufa, hata kama moyo wako iko hai. Tumenini? Laima. Kuna swali naweza uliza kidogo kabla nipotee kidogo please. Mimi wakati nilikuwa na rudi kwa hii mambo ya Mungu alikuwa ananiongelesha. Nitembea nikafika mpaka kwa dhehebu ya Lejo Maria. Kwa Lejo Maria nilikuwa nafanya kazi ya Mikaeli ya kuombea kutolea tu mashetani. Nilipata na mzee mmoja huko kwa Lejo Maria anaitwa Olo. Aliniambia yeye alikuwa anafanya kwa kamiti wa kunyonga mzee Kimathi. Sasa anasema alishuhudia na macho yake kilifanyika hapo. Kwamba mzungu alifanya maombi ya mwisho ya masi ya Masi ile ya kuombea watu mazishi mtu akufe. Na akalazimisha Kimathi alipenda, Kimathi alikataa kulipenda kwa hiyo maneno yao. Na wakati huyu mzee aliambiwa aweke mzee kitu kwa mashini, bila aliweka mashini na sauti lilipuka, mashini ikakuwa na mzee amepotea. Anasema hakuona pale mzee alipotea. Hivyo ananiambia na mdomo yake. Sasa ukweli unajulikana kweli ama tu watu wanafikiria tu maneno mengi. Kuna mtu anajua ukweli ya mzee pale yuko. Hiyo ni mzee huyo Kolwa aliniambia aliyashuhudia, yeye alikuwa mtu wa mwisho. Kulikuwa na huyo Kimathi kwa mashini akaenda kufinya imkate kitu na akili yake iliruka baada ya kitu ndio akaja kaombea akakuja kwa Lejo Maria. Hata sijui kama kwa Lejo Maria alikufa lakini alikuwa priest huko kwa Lejo Maria. Swali ndio. Unaweza nijibu swali kweli ndugu yangu? Najibu. Okay. Tutokoragora. Haya. Kwa hivyo nikimalizia, Kimathi alikuwa anapigana vita ambaye ni confrontation. Alikuwa anaona mzungu mbele yake. Leo mzungu anatutawala kiakili. So vita tunayoipigana ni kuamsha akili. Mental. Na sisi hapa wenye tuko hapa najua sisi wote tumeshajikomboa kiakili. Kwa sababu mtu mwenye hajajikomboa kiakili hajakuja hapa. So nyinyi ndio message kwenda kuwakomboa wengine. Halafu tushikanishe hii nguvu. Nimekanyaga hapa nikiwakilisha Burundi. Ndio maana tuko na kamedia hapa. Ndio Burundi waelewe kuwa nguvu yenye iliwasaidia mahali litoka. Ndio tukapata ukombozi, tukapata independence. Na hiyo independence ilifekiwa kwa sababu gani? Hatukuachilia kila kitu ya mzungu. Dini ya mzungu ilibaki, tukabaki na Mungu ya Israeli. Kwetu kuna mahali ni kastori gashort, kunaitwa Imana za Mugera. Hapo Imana za Mugera kulikuwa ni mahali takatifu ambapo wafalme ndio wanapumzika. Alafu kila mwaka walikuwa wanakusanya nchi nzima, wanakunywa pamoja na wanakula pamoja vile tumekunywa kamuratina hapa. Na mtu akikosea, alafu akimbilia kwa hiyo msitu ya Imana za Mugera. Wale wenye walikuwa wanamkimbiza walikuwa wanasema ameingia sehemu ya ngai, sehemu ya mesema murungu. Sehemu ya murungu. Kwetu sasa tunaita Imana. Walikuwa wanarudi nyuma. So wakati wazungu walikuja kwa sababu ya hiyo nafasi, Wajerumani walipigana na Waburundi bila kufanikisha war miaka 6. Wakiwa na kila kitu lakini Burundi wako na hizi mishare tu.
miaka 6 mpaka wakaamua kutuma wamishonari waende waelewane na mfalme, wasikizane. Wakakaa kwa meza, mfalme akamuua. Baadaye kama wameshindwa kumuua na bunduki na hizi takataka zao, wakamuua na sumu ya kumuua polepole. Na wakati walifanikisha hiyo, kitu ya kwanza yenye waliomba isainiwe ni kupeana hiyo nafasi takatifu kwa mikono yao, na wakajenga hapo kanisa kubwa ya Kikatoliki na wakaraise kimsalaba kubwa. Wakati walipandisha hiyo kitu hapo, ndo vurugu Burundi ilianza, ambaye imekuwa ni kama ni matusi kila mahali ya mauaji ya kikabila. Kwa sababu gani? Wameruhusu adui akapandisha symbol ya laana kwa nchi yao, tena laana ya kifo. Kupitia Kemati tutaweza kung'oa hiyo kimsalaba. Kupitia Kemati tutaweza kung'oa hiyo kimsalaba. Na land takatifu ya Waburundi warudie Waburundi, warudi kumwabudu Mungu ya mababu zao kama ilivyokuwa hapo awali. Hotep, hotep, hotep. Nafikiria kila mtu amesikia. Wameongea lugha ambayo sisi kila mtu anasikia. Ati ti-itherũ andũ aya onao nĩmegũkĩte nĩgetha menyitĩre ũto, na ndakwĩra ũmũthĩ tũgĩrire ũtonga we ũrona atĩ gwĩthaga haha nĩ ta gaciria nyuire. Aca, hawa ni watu wanaelewa ile kitu inaendelea. Wanajua siku ya leo ni siku ya kukuja kuchukua mali kwa Kimathi. Jinsi wote tutakuwa matajiri. Na ndivyo nimekuambia ukweli. Na sisi hapa hatuja kuja ati tukiwa wadogo. Sisi unaweza kuona tukiwa wadogo, lakini tuko wengi. O mundu na komisi yao turehigana guku. Ona tutarakiiganira tondu naona akina Gikuyu huku juu, naona akina babu zetu. Kwa hivyo kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa. Kwa hivyo tuko hapa. We are here on a very serious business. Hatuko hapa kimchezo. Na tuko hapa kwa kukosa mahali ya kuenda. Tuko hapa tukijijua. Na tujue vile tutakomboa Afrika yetu. Tujue vile watu yetu. Mimi tukikutana na huyu wa kutoka Kisumu, naona huyu ni brother yangu. No retreat, no surrender. Huyu ni brother yangu. Na hakuna vita ilipiganwa hapa. Na kuna wale walipigana hii vita. Na wale walipigana vita ni vile Kimathi alikuwa ameshikana na watu, ndio vita wakatomboa. Kwa hivyo siku ya leo inataka kutusomesa aje sisi wenyewe tushikane na watu. Tukishikana hii safari itakuwa fupi sana, na tutatomboa na tutakuwa matajiri mapema. Sasa muoga arudi kwa tumbo ya baba yake.